maguru mahehe ni arori gituma maguru mahehe na kimundu gwitwo Queen wake na I want to know I have that problem yake gwiceni wa kuheha maguru onake ena thina oro ucio wa kuhiuha. I can't sleep well nowadays. My heels are always on fire. Ucio nake no dira yake akaiga nirahia niguo. Haya tuthie kuri riu uria kuguru kuria ikinya rikoragwo rithondeketwo he dira he gatagati haria gakinya gatakorwo gagikinya thi biu na ni haria ciara-ini. Okay? Now kunyitithania kwa tuhindi tutu tuothe ni hakoragwo na kindu gitagwo ka membrane getagwo fascia kana ni ta karurenda kara kanyitithanagia mahindi maya mothe. Now karurenda kau ri ni gakoke flexible riu ni kagia na kindu gitagwo inflammation kana gakanyitana gakagatha dira na ciara koguo tukagia condition twitaga fasciitis. Okay? Tondu ni ka membrane kare ni kagathwo. Now no uturwo ni dira kana uturwo ni haha gatagati. Now dira nayo ne turaga ni undu wa kindu twitaga to calcaneus spur. Dira ina kahindi kare kangianjia nako kuhuthari mahindi mothe mahuthu magiaga na kindu gitagwo spurs tondu ni mahomboyaga makamerera tunyamu tungi kuu thiini wa ihindi turia riu tuthecaga nyama koguo nikio andu aingi makorwo magiturwo ni dira. Another thing ingikorwo igicause guturwo kwa dira ri ni kindu gitagwo tendon. He murito ukoragwo kiriire ankle joint na guku thutha mutari twitaga mutari no ngitemwo no ikaraga muno gikahona witagwo Achilles tendon. Tendon iyo nayo ikoragwo supportete ankle joint kana joint ya gathungwa na kuguru na guku thi. Tendon iyo ngikorwo igathitwo ri ni guturithia dira. Again ino ankle joint kana gathungwa ri ni joint na ngikorwo ina infection kana iritwo ni arthritis ni guturithia dira. Koguo ndagweto hakuhi maundu mana koguo ni wega murwaru agakorwo akirorwo the main cause ya gutura guku kwa dira ri niki. Now guturwo kwa maguru hewe wori ohoro wa guturwo kwa maguru muthikiriria uria waria mbeca cio muthi John Kairori arutaga wira murito muno wa kururia so ahuthagira maguru muno so maybe by evening ri no aigua giturwo depending na kiratu kiria gwikirite. So maguru maitu ni maturagwo ni gukorwo ni undu wa iratu iria twikirite tugaga kiratu flat gitiagiriire reke gikorwo kina kadira. Yes, flat shoes isi turakira cia kuhiuka Nairobi na turafari ya gusire na high heel gekira flat weka more damage ni agiru ni gukorwo na maybe 1 inch also gakorwo kena kadira iguru na dira yenyewe ikorwo very soft nigethe kuhe kindu gitagwo posture comfort nigetha nduka haneta we hook. Tondu nako kadira kare ni kagathagwo ni kiratu ki flat muno. Nikio wonaga nginya andu amwe ni makoragwo na condition itagwo flat foot ati akinya thi ikinya riake riothe rirakinya riothe nario ni eguturwo ni maguru. Ikinya ni rikoragwo na ka gap haha kando kara ka balance ga mbere na thutha nigetha ndugakorwo ugiturwo. Mundu rathi distance daihu akagora iratu cina gatira kanini. Yes, nigetha ika maintain posture yake ndakaina memra mbere kana na thutha tondu mugongo niguo urienda guturwo. Let's go to the final one kiuria gikiorio horo wa kuhiuha kwa maguru. Yes, tondu nake ni ahiuhaga makinya kuhiuha riu kwa makinya tauga maguru tura mean kuria makinya magakorwo mahiuhaga fio agakomete o tukwararuta maguru nja akahutithia ruthingo-ini agekira mai-ini mahiu but still maguru maria matiratiga kuhiuha. Now kuhiuha kwa makinyari it is all indicative at nerve ciina thina. Ni thina wa nerves at thina nerves icire ni iratwika hyperactive ikahiuhia nginya maguru. No ukorwo wina nginya deficiency ya ire tugire minerals na vitamins igakorwo igikati na condition iyo tumetaga neuropathy na ni very common hari ara makogo na mirimo ya shukari. So no ukorwo rathie thibitari itumetaga diabetes. Mano ukorwo githie thibitari na wathimirwo shukari waku ni mwega. Alright, uria tuga random blood sugar kana fasting blood sugar igakorwo ni njega no na kuria the still maguru maria no marahia
neuropathy thina ucio ukoragwo wi very common no ni treatable very well no urigitwo ni wega biũ ngwiciria ni twahutia na maundu mothe na he mũndũ ndarũgama njiguaga maru ma nyegenya ngenda kũgwa nĩguo rĩu ĩyo nĩyo tugaga weakness function ya marure makoragwo me support ya the upper body. Okay. So maru mau mangĩkorwo matirĩ na hinya rĩ tondũ na kũrĩa mĩthirimo-inĩ maybe mahĩndĩ mau nĩ mahũthũ rĩ warũgama rĩ wĩiguaga kũinaina weakness, alright? Omwe nginya nekũinya nginya enyitĩrĩre until agĩe na kĩndũ twĩtaga stability nĩgetha ahote gũthiĩ. Nĩguo koguo ngwenda rĩu tũkĩrĩria ndagĩtarĩ nĩ wagweta mathĩna maingĩ. One ũrĩa mangĩrigitwo no kwanjĩrĩria ha nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna thĩna o wothe oho rĩ mũndũ ũrenda kwĩrigĩrĩria anyitĩtwo biũ na ithuĩ tũtarĩ anyite hiona hanini rĩ ũrĩa tũngĩhota kwĩrigĩrĩria na twahota nĩ tũkũhutia ũhoro wa supplements iria calcium na magnesium uria inginyuo. Okay. Reke twanjie na kwĩgirĩrĩria tondũ tuga prevention is better than cure. Kwĩgirĩrĩria of course ni kũrĩa wega na twari ũhoro wa kũrĩa wega rĩ it's doing balanced diet irio ora make sure cina all these minerals, all right? Na the minerals tukoragwo concentrate muno rĩ it's magnesium, calcium, phosphorus. And I want to clarify something ndĩrona in the Facebook kana kũrĩa mitandaoni andũ nĩ marauga doing calcium what is not the solution for ũngĩthiĩ ũthimĩrwo ĩkorwo low nothing else will help. Noyo ĩrĩcokio. But now dawa iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ na pharmacies rĩ ikoragwo na different strengths na different combination. Ũguo nĩ kuga atĩa no ũthiĩ ũkore wĩna calcium ya 500 mg kana 1000 mg na nĩ combinatwo na kĩndũ kĩega. So ndagĩtarĩ waku rĩ niwe wagĩrĩirwo nĩ gũgũthimĩra one level ya kiwango ya calcium kana minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha a determine the right mineral kana supplement to be given. Not kujua supplements ici fua. Yes. Niguo. Haya kuguo mundu ambe wega. Na ikono wandikirwo ndawa uheo githimi kiria kiagirire supplement. And doing exercise. Tondu exercise niyo itumaga nutrients ituike supplied kana itwarwo thini wa mahĩndĩ maitũ. Kuguo tembea fanya kazi. Exercise ni very different na kuruta wĩra. So weka exercise rĩ tũgĩaga na deposition ya minerals thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ comfortably. Yes. Na mĩrimũ ĩno yothe wauga ndagĩtarĩ no ĩrigitwo kũringana na mũrimũ wĩha na ũkinyĩte ha. Na rĩu haha nĩho tũtaugaga atĩ tũgũkũhe ndingiuga TV nĩ nyanjie kuga ngũkũhe ABCD. It is customized as per the patient. Nĩ ndagũthimĩra ndona thĩna waku then ngũthondeke kũringana na thina waku na painkiller itige kuhuthirwo niguo. Koguo we waigua kaundu immediately the wone ndagĩtarĩ however mild it is the wone ndagĩtarĩ kaba urorwo wirwo thina ti munene uthondekwo o hau a stitch on time saves 9 niguo. But nĩ tuonete andũ makoretwo meho na makarigitwo na magakorwo mesawa very well. Yes. Thank you muno ndagĩtarĩ nĩ tuma na ciũria nyingĩ muno makĩria no twageria kũhutwa imwe cia icio na ngwenda hihi mũndũ gĩkorwo na kĩũria gĩothe ũrĩa angĩhota gũkorwo hihi angĩkuona nĩguo. Okay ngĩrore kamera ĩno mwĩroreri nĩ twarĩkia tabarĩra ya ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ mwamenya ũhoro wa gũthumbũrwo nĩ magũrũ na ũrĩa mekũrigitwo na rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ. Njigire njĩtagwo Dr. Anyo Kabika Muge mũrigitani gũkũ Nairobi. Mũndũ ũngĩenda gũka tũikara nake namba yakwa ya thimũ nĩ 0721902613. Ndĩmacokere please 0721902613 ngoragwo Nairobi na Thika niguo. Na nginya ciana nĩ nyitagwo nĩ thĩna ũyũ tondũ mũndũ mwana ake na thĩna hau ha condition twĩkaga rickets. Mwana angĩciarwo atarĩ na minerals cia kũigana kana nyina akorwo ndarĩ na iria rĩa kũigana kana iria rĩrĩa rĩtirĩ na nutrients ona ciana nĩ iratuĩka candidates of the same. Na ciana no irigitagwo ona ciana nĩ irigitagwo. Yes. All right. Thank you muno ndagĩtarĩ. Twebundithia nĩ tũka nĩ ũndũ wa andũ a mahehaga teithio.
Asante sana. Karibu sana. Mureri wa Kameme TV no akiugo tugukwirite ni kirathi tukaga koguo we waigwa kaundu waigwa ona hi mundu raigwa kiuga ni ndirarugama maruma geko kana ni mamu wanyu kana yo sister na by the way tugu ndagitari atura maundu ma ni genetic koguo sometimes ages no wikore hihi ona we na miaka mini muno ta itu no ukore we na mathina maya koguo kaba kuona ndagitari umuone tene na gikwandikire ndawa na agikurigita uria gukiagiriire na tuko tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi no tugu tukuhutitie hanini na mundu gwitwo Maina Kihumo tukuhutitie uhoro wa kindu gigwitwo njohi na uria ikoragwo ikihutia miturire itu na thiini wa ikereka riri tukunyitanira na njamba atutaririe rugano rwake uria akoretwo akihurana na kindu gigwitwo unyui wa njohi ni ahitukite wega muno riria athiaga high school akiingira thiini